Nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũheagwo motungata ma maĩ nĩ kambuni ya Muasco nĩ wanyua maĩ makinyanĩru ikĩro, kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwara maĩ mamwe mwena wa Nyĩrĩ gũthũrima wagĩrĩru wamo, ũndũ ũrĩa ũhũthagĩra mbeca nyingĩ cia kambuni. Ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Can Do Kids kuma bũrũri wa Amerika, kambuni ĩno rĩu nĩ ĩgwaka mũtambo wa kĩrĩu wa gũthimagĩra wagĩrĩru wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũrĩa tũnyitane nao na Illinois State University nĩguo tũhote kũrehe international standards cia gũtiriti maĩ gũkũ Murang'a, nĩguo makambuni marĩa mangĩ na andũ arĩa angĩ othe, ona ayuthi arĩa anini marenda gũthomera ũhoro wa maĩ, mokage gũthoma na ithuĩ. Kũringana na patron wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Can Do Kids gũkũ bũrũri-inĩ Karanja Mbũrũ, mũtambo ũyũ ũgũkorwo na macini cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ woranwo na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na twanyitana na Moasco nĩ matwĩrire mĩberethi ĩkuo, kĩrĩa matarĩ nakĩo nĩ matangi ma maĩ nĩguo magakorwo na pressure ya gũthiĩ matũra-inĩ. Nĩ tabarĩra ĩkũrehe nginya mĩeke ya mawĩra na kũnyihia thabarĩ cia andũ arĩa mathiaga gũthomera ũhoro wa maĩ kũndũ kũraya, amu nĩ marĩamũkagĩra mathomo maya gũkũ. We're excited about partnerships with Muasco and looking at the large community tanks and being a part of those tanks now and in the future with a couple more that we'll be looking at partnering with. We're excited about opportunities, exploring opportunities in the U.S. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩte kũrĩka mũthia wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa nĩ Victor Kinuthia.